Kĩanjũragia. Kwani unalala huku? Eh, kĩanjũragia. Uko na gari? Kĩanjũragia. Mam, nataka kwenda kupupu. Nani wakwa werire Samueli ndũteagĩra andũ maũthĩ gĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samueli ndũteagĩra andũ maũthĩ gĩkĩo ndirĩ kĩeha. Imũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria tuo kũrathima ĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria ai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra ira kwa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka ai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda ai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Kamau, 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 Kamau Kaini. Yes. Ona nĩ njũĩ nĩ mararigwo kaĩ gũthiaga atĩa. Ai gũthiaga atĩa? Gũthiaga ũguo ũrĩa tuga gũgũthiĩ thĩ tiguo. Nĩguo guo. Good morning. Morning too. Gũkĩhana atĩa? Kwagĩrĩte mũno. Gakena nĩ gũkuona. Nĩ ningenete. Nasemanga kijana mdogo sauti. Sauti mpigi. One. Thank you mũno. Yes, thank you. Nĩ gũtũiga kuo gũtwarahũrĩra tabarĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tondũ nĩ twagoca wega rĩ. Nyambe menyithie mũthikĩrĩria wa RFM gũkũ no kwa RFM. Ĩĩ, nĩ kwa RFM. 99.9. Ũyũ etagwo Kamau Kaini. Kana nĩ ũracenjirie? Aca. Ĩĩ, no Kamau Kaini. Ndicenjetie. Ĩĩ, Nĩko. wagĩrĩte O, o ũguo. nĩkĩo, ĩĩ. Oh. Ndona nĩ norete. Ĩĩ, nĩ ũkũmenyithia nĩ ha tondũ niĩ harĩa ndĩrona. Ah, Kamau. Yes. Aha, na niĩ njĩtagwo to presenter Yeah. Kũi wa Mũgwerũ. What a friend we have in Jesus. All our sins are grace to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what things we often forfeit. Oh, what painless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Oh, go, go. That's a very, very beautiful number. All your burdens to the Lord, maũndũ maku mothe maneane kwĩ Mwathani ũcoke ũthikĩrĩrie Kamau. How we trials and temptations is the trouble anyway. We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can find a friend so faithful who will all our soul share. Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayers. Munengere maũndũ macio ũrona me maritũ. Give them to him. Wone makĩhũtha. Tagwo country music. Hey, alafu usikize gita na sauti je. He was sitting on a bird stool, a picture from a cheating song. been standing by the jukebox, dropping quarters all night long. He said, "Tell me, are you lonely? Is there some place we can go?" He said, "Cowboy, you know I'm lonely, but there's something you should know. If you wanna find gold, go looking in the mountains. And if you wanna find silver, go digging in stones. If you wanna find heaven, go read in the Bible. And if you wanna find love, go look it at home." We we cia kwĩtanĩra mambĩrĩirie gũka kana nĩ ũkombora gũka ina gĩko wa mũndũ nyũmba. Eni. Shikal, na kwanza huyu unawezana, mnatoshana, you and him. No sio. Etagwo Shikal. Arauga hey, hey, ai Kamau. He touched the gold ring on his finger and held it to the jukebox light. He said, "Thank you for the lesson, and if you need me, I'll be at home. If you wanna find gold, go looking in the mountains. And if you wanna find silver, go digging in stones. If you wanna find heaven, go read in the Bible. And if you wanna find love, go look it at home." Hata Wachira kana watu wamekubali, anasema what a blessed voice, Kamau Kaini. Thank you. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoki Destiny. Aha. Wote wako mitamboni. Asante sana. Hey, Kinyuru Msavi umefika, karibu sana. You got to know when to hold on, know when to fold on, know when to walk away, know when to run. You never count your money. We're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the deal is done, you got to know when to hold on, know when to fold on, know when to walk away, know when to run. You never count your money. We're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the deal is done. You place gold on my fingers. You brought love like I've never known. You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from the bold winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Akisi kuna warembo wanaangukianga hii sauti peke yako kwa nyumba. Kina nani hawa? Ai. Jess Kinyajui, Kamau Kaini is in the building. When I need hope and inspiration, you'll always strong when I'm tired and weak. And I could search this whole world over, you'll still be the only thing I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from the bold winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Most of all, you're my best friend. Furaha wito, tupeleke huyu madhera. Hiyo sauti unaisikiaje? Ngũdedicate gaka. Ah, of course. Na ndũkandeme. I'm gonna love you forever. Nimekubali. Forever and ever, amen. Hey. As long as old men sit and talk about the weather. As long as old women sit and talk about old men. If you wonder how long I'll be faithful, just listen to how this song ends. I'm gonna love you forever and ever, forever and ever, amen. Na hivyo ndivyo Mungu I'm alikuja. gonna love you forever and ever, forever and ever, amen. Hey. Hata wewe no wĩrute. Hey. Hau nĩ twakiuma. Hata Vura amekubali. Ah, tunaenda tu na wewe Mathĩra. Mũciari kuwa karibu. Nĩ mami witũ nĩ aingĩraga mĩtambo-inĩ. Aya, Aya, Tũkũmũinĩra. witũ nĩ akinya. Gũkũ nĩ kwa RFM, ngona thaa 5 atigario ndagĩka 1. Mwarĩ rũcinĩ tene thiĩte nchi-inĩ ya mbathi ngĩmwĩra ruta ruta gĩcũhĩ gĩakwa ũhikio nĩ ũcio mwendaine nake akĩnjokeria nĩoricĩte ũthaka wakwa iga njukũ cia ngũkũ yoire matunda atĩ nĩ methĩ aremwo nĩ gũtua. Mũndũ ũgwĩtwo Kinyuru Msafi, Msafiri, ũke na mbeca nyingĩ, ithuĩ tũrĩaga irio nyingĩ mũno mũno. Ah, ngũkũ nĩ igĩrĩ igĩrĩ o mũndũ. Igĩrĩ igĩrĩ. Ti niĩ ndauga. Na tũtirĩ tũrakuithia kĩrĩa tũrarĩa nakĩo. Awe, kuja na pesa mingi. Na uko role model wa a few people kule naona. Nĩ twathĩnanirie na mwendwa nginya ota thaa 3 ngĩgeragia kũmuonereria ta ũrĩa njũĩ hinya rĩtwa rĩacio mwendaine bathia ĩkia gũkinya ĩmwĩra thiĩ na thayũ ĩngũtuĩria mũno na ningĩ nĩngũmenya how deep your love will feel. Kinyogori mko represented na ATS Kenya Jui, asante sana na nĩ ngatho nĩ kũnjĩtanĩra andũ maingĩre na gũkũ wakuje wakuje wakamu kamu. Twaririe gĩkũyũ gĩgĩthira ngĩmwarũka na gĩthũngũ. Let me have my ring back, Susie. Let me have it before first time. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your mind, my love. Abotinie kiara ũthiĩ nakĩo. Abotinie kiara ũthiĩ nakĩo. Abotinie kiara ũthiĩ nakĩo. Kuma kũrĩa mwena wa US of A, George Toti ako ndani anasema hiyo sauti wanakupenda wote. Ai, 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 ai. Na kuna mtu amekuwa confused, anashindwa afanye kazi ama ashinde akikuangalia tu. Angalie na afanye kazi kwa pamoja. Murata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ ũrĩ ngeno ngũhe kiugo, ngoro yaku Wĩhorere. Yo. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kona mĩango mĩango ya gwetha mbia. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kona mĩango mĩango ya gwetha mbia. Nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩango ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Recho, uko pande gani ya hii dunia? Musafiri number one. Thank you mama, I see you. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo ciathĩ tũtikaigania. Nĩkĩ Kamau? Wagĩa ngari ũkenda ndege, wagĩa ndege ũkenda meri. Na ti ũru. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo ciathĩ tũtikaigania. Ati. Wagĩa ngari ũkenda ndege, wagĩa ndege ũkenda meri. Alright. Nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩango ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ wangũi ararĩa na thubu. Hey. Nokĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania. Rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ. Nokĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania. Nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Nona thubu ti mũru, especially hĩndĩ ĩno kwĩna COVID-19. Aha, ĩĩ gathubu nĩ We, kega. andũ nĩ manyue. Na andũ memenyerere by the way. Ũrageithio ma nĩ minji. Ĩĩ, biũ. Ah. Yari, yari. Ona ukikatanishwa gacunjĩ gacunjĩ. Oh my Lord. O mũndũ ekuĩre ũrĩa ũgĩthiĩ na mũgambo akanjoro. Aha. Njoki ngĩkũikia tawe nendage mũramati mũciĩ ĩgithĩ ndĩ thĩna ndereire gwakwa na makonia. Njũkagĩra tene nyone kana ina tũgunĩke we nawe watigwo mũciĩ wĩra waku no kũhurunja. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kũmwendwa ngoinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage andũ aine njoki ũgakatika. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kũmwendwa ngoinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage andũ aigua njoki ũgakatika. Mary Alvan, ati unasema nini? Aha. Amekatwo. He comes like that. Like that, like that. Na wakaithio nĩ Kanjoro wa Nyambura na Mũthũngũ Mũirũ. Ndageithĩka biũ. Alafu ametuitania vilivyo. Thank Na nĩ you. ngatho nyingĩ mũno. Mũndũ ũngĩ wa kũgeithia nĩ Sami General. Aha, Arauga atĩ no tũratungatĩra ng'ondu cia baba. nĩ wega. Na nĩguo kwagĩrĩire. Ĩni. O ũrĩa tũĩ. Ĩĩ. Iko nini na Kamau alifika on a time na unamusikia, na nilikuambia kijana mdogo sauti hivi Ndogo wapi? kubwa. Ndogo wapi? Eh. Atĩ kũiyũ ndĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora Nĩkĩ? tondũ ndũngĩhota kũya ũng'o mũcere tũgwaci. Nĩ amu ũgĩũkĩra ũguo nĩũrogetie mĩtari kwa nyawĩra ũgatinda gwake ũkĩheana njukũ gũgatuka. Kwenda. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kũmwenda ngoinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage andũ awĩigua njoki ũgakatika. Niĩ Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kumwenda ngoinagĩrĩa mũthenya ĩ, nawe thunguthage andũ awigue njoki ũgakatika. Esi mamake Charles, mamake boy Charles, salimika sana mthoko mwirunda kuona Peter Kamunge. Salimika, unasikia kama ukaini aje? Eh. Na kuma itigana nĩ ũmenyete kũina. Aya, ndagũthaitha, nimekuwa nilijua unakuja. Na lazima nikuimpress. Wow. Ũyũ nĩ mũgũnda twatinairio nĩ aciari tũrĩmage arora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ ciongoro cokorore ng'ombe ĩrĩa ndĩragũrire tũkamage ndionaga mahuti nĩwĩraiyĩtie ngingo ta thwariga niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kumwenda ngoinagĩre o mũthenya nawe ũthunguthage andũ aigue njoki ũgakatika niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kumwenda ngoinagĩre o mũthenya nawe ũthunguthage andũ aigue njoki ũgakatika. Imagine kwa kuria George Itotia rĩrĩ nĩ thaa 10 cia kĩroko na nĩaremirwo nĩ gũkoma. Oi. Atĩ Kamau Kaini nĩakinyire njĩke atĩa rĩu? Nĩ agĩtũthikĩrĩrie tu. Yes. Eh, Kajoro, unasema namna gani my friend? Chris Christian, I see you. Thank you very much. Nĩ ũndũ wĩ hinya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda na meciria-inĩ tombo wothe ngoro ĩkoragwo ĩcuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono nona ndakengia maithori tokuona ndĩ kĩũgũ. O hingo, o twacemania. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ũĩkatia na nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwo wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwo ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndũkae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũgĩkũyũ nguonage gwakwa wĩhotorete cuka. Nilikubali. Kitambo gani? Ushakubali, eh? Nishakubali. Eh. Nĩtũcemanagia kanitha-inĩ ya kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ gũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ngorotaga ngera Ngai ndathimĩra gaka nĩwĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tukutendereza nja wa kanitha na kũhĩmbĩiria niĩ ngĩrega nawe gĩkĩangia maithoria cirika othe makĩgega nĩ wendo kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatia na nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwo wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwo ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũgĩkũyũ nguonage gwakwa wĩhotorete cuka. Eh, na hau thutha wandĩkĩtwo mke mwema nyumbani. Eh, mke ni sura na vitendo. Ai. Maũndũ kwagĩra mĩtambo-inĩ ya RFM 99 ũgaturuma kenda. Nĩ maũndũ maya nĩ Ngai wambĩrĩirie tiga nĩ ngomo maruragia cumbĩ wendo toyũ gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngoma gathũkia kaurunjĩra njangiri bote oro hwaĩ-inĩ ndĩ gĩtanda-inĩ nĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria Ngai nĩarandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ igukuo itangamĩra. Oi. Atĩ njangiri cigana? Njangiri bote. Ah, wendo wa mũndũ ũmwe. Ciugage ciothe nĩ ciaku. Ai, ai, No ta ũrĩa ai. kĩrĩkanĩro kĩarathĩte. Aya. Harĩ hĩndĩ ĩgakinya. Nĩ hĩndĩ nĩ ĩroka. Ĩĩ, andũ anja mũgwanja megwatagĩrĩre. Mũgwanja. He mũndũ Rĩu ũmwe. nĩho wetereire. Arũme tũrĩ ao. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatia na nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwo wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwo ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũgĩkũyũ nguonage gwakwa wĩhotorete cuka. Eh, arũme nĩ twĩ hau mũrauga ndio ndio mũgwanja na sasa wewe Aha. saba. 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 Unajua mũgwanja? Nĩ ndirenda kwaria mũno tondũ Waririkana. Handũ horĩ hwa indo nĩ arũme arũme moragia nĩrĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩka tena nĩguo gĩakĩrĩiri wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ mako wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wako ndigũkũhitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja ngonage gwakwa wĩhotorete cuka. Ati na shuka ũcio ũrauga mke mwema ako nyumbani. Mke mwema Hey. anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema, mke mwema ana ke karwimbo kaihoya henda ukaina ukaina uhehenjekete. Eh, no nginya Ĩni tondũ nĩgetha mwathani akaigua. Nĩngwaria na mwathani. Ah. Mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema. Ah, ah. Ai. Rĩu nĩmenyete Hey. kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe baby amenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana weri mũndũ no akorĩra riko tinie nĩ gĩkũyũ oigire Natũire nduĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio mara ya muma namo anga nĩ makũrekereria ndaima njini tigano maina wayang'iraini twacemanirie akĩndeithia gũkinyia ngita ndetĩtie wambũira ndani mĩkĩongo yamborire 99 ngũracĩrie mĩkĩongo yamborire mĩrongo ndaceria aciari matũrathime. Na unasikia hata kurashia tarashia munatakanga nini? One. What do you want? Kũgerera makinya mo. Jin. Alafu sauti huyo onakera mamu wanyu ni huyo rĩ anasema tu nimekubali thiĩ nake. Ati uri muinagĩra ũguo. Kai Enda na yeye. Akina Flash Ndĩratũire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy ndaima njini tigano kamande investor tũronanire ngĩrĩa balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. E mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua nakonire mũgĩcabua andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya ũkĩandĩti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire nake ikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩongo yamborire 99 ngũracĩrie nĩkĩongo yamborire mĩrongo ndaceria aciari matũrathime. Tionege mwana what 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 what. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mona ti therũ nĩ twaikania makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩũrithĩtie ithukĩ bati no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo amwe na mũkũrĩtie mwe kanitha-inĩ ndigane nao no meheme ndũkanogete nĩ ũheaga pore switi nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanyiũrĩra wendo igathira ndatukĩrĩrwo na ithe wa nyawĩra ũkanjĩra rume nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga. Nĩkĩo yamborire 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo yamborire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Nĩkĩo yamborire 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo yamborire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Ndio huyo ese dato wana Kidi Kabete. Endo ndi rugari ũingĩraga ngoro ũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe ndĩkũima njini. Wenda ndi rugari ũingĩraga ngoro ũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe ndĩkũima njini. Nyau ĩrĩaga mbĩa ĩiyũkĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tahutia kĩreru Na hage. tahutia njohero Where else? autia njegeke mũnyendi niĩ no mũbĩiti. Nĩkũita Eh. gĩkĩrĩa ũheaga Take. gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe. Kama what? Na ndingĩenda kũima njini no hagĩe na ũngĩ nĩ thiri ĩrĩa ũheaga. Ungesema tu. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe. Na ndingĩenda kũima njini ngĩheo nĩ ũngĩ. Inyau ĩrĩaga mbĩa kĩiyũkĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tahutia kĩreru autia njohero wathithimũkwo autia njegeke mũnyendi niĩ no mũthigina. Ate. Iwe nĩwe ũtũmaga Wekete. niĩ njite maithori ĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe ndari. We nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori ĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe ndari. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩiyũkĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tahutia kĩreru autia njohero wautia njegeke mũnyendi nĩũkũima njini. Na mũndũ arĩaga nĩ kĩũria nĩ ndĩrakũria. I don't know. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ. Mũndũ Mũndũ rĩ arĩaga ngũkũ. Eh, eh. Ta mũndũ ũrĩithagia ngũkũ ĩndĩ nĩkinyaga akamĩng'ea na akamĩrĩa rĩu tiga gũita maithori mana fiche. Na mũndũ nĩaugaga on composition on song hiyo ni yangu By the way, na siringi. Reke ndikaina ndĩ serious. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ndakuonire ngoro yakwa nĩ yakwendire na ngĩhoya Ngai nĩguo agagĩtũnyitithania ũrwo nĩ gĩkeno ndiganĩrwo nĩ kĩgirĩko kĩnjĩtĩkĩra na ndimenye mahinda wandeagĩra tiga kwĩgwatia atĩ acio nguonaga nao nĩ arata ũcio ũreta mũrata na ta mũndũ ũrĩithagia ngũkũ ĩndĩ nĩkinyaga akamĩng'ea na akamĩrĩa rĩu tiga gũita maithori ndũkanoige atĩ ndiakwĩrĩte. Unasema wa mtu akiwa na chick. Aha. Anakulanga hiyo chick. Ananyea. Ni vigumu sana kula chick. Eh. Waba ugakarera. Oh, ugakarera wega. Chick eti gacui. Ni gacui. Ugakahe, ugakahe. Ugaketa ka friend friend. Gacui kariaga ki. Mucere. Ugakarera. Na Mucere. Na mutu. Oh, na mutu. Kanini eni. Aha. Na suru. Oh, nguku ndĩrĩaga cũrũ. Haya. Uka uka. Ugakarera. Ũgakarera. Ũgakarugĩra mũtu. Kai, ma ũgakarora ũgakarora. Gagũka gagatuĩka rĩu kagũkũ kega. Kagũkũ kega na Kagũkũ gagaikara kega. kawe. No rĩu rĩ, kumbe mwĩroreri mũrĩithia wako rĩ, Tiwe mũrĩi. Nĩ akaroraga. Agakarora agakarora nginya gakĩneneha. Akona no karĩke, no kauga reke ndĩkahe time. Mũhĩtũkĩri na njĩra rĩ, oi, Akona ĩno ngũkũ, we arona kĩndũ kĩnene. Agoka akona nĩ kaiganu. Nĩ ngũkũ ĩno. Ũiyũka nako kĩrĩu. Bethi Nyakio Kamau Kaini ako hapa representing Team Komatha, hashtag Komatha members of Rahidi. Nĩndagũtĩte tondũ ndonaga ta wĩ mũgima, mũndũ ũngĩhota gũtua matua maringaine na ũũgĩ mũingĩ, onaga tarĩ we ũnyitĩrĩire maica makwa, ngoro-inĩ yakwa ndiamenyaga thiaga na ĩrĩa ya ruruma. Tiga kwĩgwatia atĩ acio ngonaga nao nĩ arata, ũcio ũreta mũrata ta mũndũ ũrĩithagia ngũkũ, ĩndĩ nĩ kinjaga akameng'ea na akamĩrĩ. Rĩu tiga gũita maithori, ndũkanoige atĩ ndiakwĩrĩte. Yes. Na harĩ mũndũ ũrauga tũcokere favor ya Ngai. Favor ya Tũkũinĩte Ngai. favor ya Ngai. Ĩ, tũkũinĩte. No team team Facebook matikũingĩrĩte. Team 99.9 nĩo magũtũiguaga. Na nĩ ũndũ wa tondũ tũmendete rĩ. Why not? Niĩ tũkĩrĩa. Uawi. Uawi. Tũkĩrĩa tondũ wao. Of course, of course. Na kama uko na special request, nĩ nyonete Kariuki wa Kĩarũtara, nĩ nyonete George Wacharo. So zote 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 tutacheza. Tutacheza. Tuko hapa mpaka tuthi nginya thaa 8. Ũkuona atĩa? Niĩ ngũkĩte ndĩharĩirie Oh, nginya thaa kũrara. 10, nginya thaa 10 hau ũguo. Oh, okay. Tũhurũke ithaa rĩmwe tũcoke. Tũcoke. Ũmũthĩ ti Friday. Kaĩ ũgũbundithia mũndũ. Kwĩ mwaragia thĩna karĩrĩkũ, kona mũkĩranagia na nyoni, agathiĩ gwetha gacoka ũtukũ, na wamũrora ma ndarĩ ona kĩ, na ti akiri atahũthagĩra, na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania, na mĩnoga iguaga na ageni, na ndũkaigua atĩ nĩarararĩra, nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria, nĩcio kĩana nĩwe ũheanaga, ti kĩo kĩa andũ kana kũĩga, kũmahete indo muoyo na mbia, kawego kanini nĩ kaiganu, mũceranagĩre na thamaki. And of course, ũyũ nĩ mwaka wa favor. Ũririkana noguo ndakwĩrire nginya tũkĩanjia mwaka. Yeah, This sure. is your year of favor. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe nginya tũkĩanjia tabarĩra ya kũmatha, twanjagia na rwĩmbo rũu ndũkorereire. Ehe. Yes. Ĩ, nĩ ndĩrũkorereire. Yes, favor ya Ngai. Kwĩrathĩra maũndũ mega. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino, nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra, ona indo ciaku no cikũnine, nĩ Ngai mwene ocihoreragia, ũcio mũrata mũranyitana, no gwĩka kĩo ndũriganĩre, nĩ kũrĩ ũiguaga mũrata, agacoka nyũmba kehingĩra, nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria, nĩcio kĩana nĩwe ũheanaga, ti kĩo kĩa andũ kana kũĩga, kũmahete indo muoyo na mbia, indo kanini nĩ kaiganu, mũceranagĩre na thamaki. Sema hiyo jina vizuri, kafeva kanini tu. Kafeva kanini. Kani. Nĩ kaiganu. Yes. Na ndũkanareke mũndũ arĩre. Tafadhali. Nĩ ũrogio tarĩ mbũgũ. Ndũkanareke mũndũ arĩre, maithori nĩ ũrogio tarĩ mbũgũ, na ũrehagwo nĩ ruo rwa ngoro, mũndũ ũtangĩhota kwĩyarĩria, endo cia gũtigagĩra Ngai, nĩkĩo rĩonaga ta warogirwo, gũtirĩ ũndũ ũngĩgeria ũreme, thĩna ũyũ woimĩra ũngĩ ũkaingĩra, nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia, nĩ tha cia Ngai iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria, nĩcio kĩana nĩwe ũheanaga, ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga, kũmahete Kũmahe indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Na kau kanini niko twahoya twarathira muthikiri wothe wa RFM, niko twarathira Kamau Kaini mwaka ũyũ wa 2021. Amen, amen. Kabeba kanini kanini ũrĩanagĩre na thamaki. Ĩni. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ah, ndingĩtĩkĩra, ma ndingĩtĩkĩra, ndingĩtĩkĩra ona hanini. I know that. Ndakanareke. Eh. Mũciari ndũkamene mwanake wa mwana akuwe na mwarĩguo kana wa mwana ũkoima na ithanwa aba woi indo matarage we nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta na nĩ kũrĩ monanaga na thiri kũrĩa angĩ monanaga na thiri macũngĩrĩro kanjia kwĩrira nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciombire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũĩga kũmaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Twahoya muoyo, Ĩĩ. twahoya mbia, twahoya gutherema One. na twahoya kindu tugaga contagious blessings, nĩ Amen. kuga cia cia kũgwatania. Kũgwatanio. Ĩĩ, tũtikũgwatania COVID, Aha. no irathimo rĩ Irathimo. nĩtũkũgwatania. Ndũkanareke atĩ we nowe ũrarĩra kĩrathimo kana koragwo wĩ mũrathime mũno no arĩa makũrigicĩirie rĩ mena thĩna. Mena thĩna. Amen, Pastor. Ndũngĩkenera maũndũ macio. Ĩĩ. Eh, Amen, Pastor. of course, ũguo rĩu nĩruo ndĩkũhunjagĩria o kĩroko nawe wanyinĩra, unaona ni mambo inapelekana tu. Ũguo nĩ kwa RFM, njĩtagwo Kũi wa Mũgwerũ, top presenter, na ndĩna Kamau Kaini. Nĩ wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri. Description ya Kũi. Mũirĩtu tarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga. Kaĩ ũnjũĩ? Ndĩraigua nĩ ũndũ ũrĩ muru na ndeohete gĩtambaya. Hiyo kijo sina. Akuo kamangere na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni aetoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie gwĩka ũru ũicoko mũciĩ gecirie gwĩka ũru ũicoko mũciĩ. Na rĩu tondũ nĩ ndaigua nĩ wamenya o biũ o biũ o biũ o One. biũ o biũ gũtirĩ handũ watigia. No nginya ngũrore. O biũ o biũ. Ona nĩ harĩa wamba kũrũgamia tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩndona. Ingĩerethera. Oh my God, Cheka, good morning. Kamau Kaini alifika na ako na mwago, oh, na morori. Unasemaga unakosea. Nĩ nawe mwendo wa Lucy andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendago makuone nawe mwendo wa Lucy andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendago makuone. Itũgegona tũitho twaku ota njata ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ tũgegona tũitho twaku ota njata ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Nĩtwatigana nawe gũtiarĩ rũmena mwendo waenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe gũtiarĩ rũmena mwendo waenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Tiwarĩkia kũmuona wona wainũka Meciria na iroto ciakue itingĩreka ũkome. Warĩkia kũmuona wona wainũka, meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Ĩ nawe mwendwa Lucy, andũ makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendaga o makuone. Aha. Asante sana Wamukoshoro, kama iko sawa, pia sisi tuko sawa ndani ya mitambo. George Totia, unalala nini? Wacha sisi tukupatie mwago mwago mwago, afadhali mwago. Tess Kinyajui anasema tuko smart sana. Thank you. Tuseme asante sana. Thank Thank you so you very much. much. Jeremy Kinyozi wa Gitangwanyi, unajua huko Gĩtangwanyi? Ndanaigua. Wanaigua. Eh. Jeremy wakuo rĩ, Aha. eh haha. Ah, thank you. Thank you very much. Lydia Kimunya, I see you. Asante sana nĩ arĩa mekinyĩtie, arĩa maciĩte video ĩyo ĩkawa ngware wanaigua. Agwa ndanaigua. Ah, Wamũkũnjũro rĩ. Eh. Roho safi. By the way, nĩ kairĩtu getagwo Koi, sikiliza, ziandamane. Ciandamane. Naugaga ndahũraga ngoro, ahũraga ini. Nĩ mũĩ mũno. Eh, Ah. ah, huyo madam awa, huyo madam eh, alisema nafuata nyayo za Queen Jane. Eh. Ni kuwaondoa kuwaondoa barabarani. Akoragwo e sawa mũno. Anaingiaga na panga, nyinyi wote mnakaa. Aha. Kama ukaini, thank you muno. Nĩwageithio nĩ Hussein Macharia. Ndageithĩka mũno macha. Ehe, ona nyina no njugage nĩ thank you mũno gũgwĩta na gwĩtĩka rĩ, Ĩ, na kũrehe mũrũri ũcio gũkũ rĩ, one. na gũkũ ũrũngarĩte ũguo rĩ. Ugire ũmũthĩ. Eh, eh, Ũmũthĩ nĩ kũbirusha ndikahihie. tu. Ũmũthĩ ndikahihie. Na by the way, harĩ mũndũ ũretia cia nĩ ũrĩ wanjĩra Aha. your role model nĩ the Salims family. Eh, Mauga ũhutie kajei, eh. ũhutie Sarafina Eh. harĩa ũkwenda, na nĩ tũkũragia nĩrĩ marĩũria nĩrĩ. Atĩ ndĩmũhutie harĩa ngwenda. Eh, aca tigana we, kaĩ ũtakwĩhũrithia mũndũ. Tiwe wakiuga ũguo ndakĩnyita rĩu. Ĩĩ, rũĩ rũngĩ rũthiaga mũhiki wa wĩteithie ndete. Nĩ tũkũĩka atĩ. Tigane kĩ. Gũkũ nĩ kwa Reverend. Ndĩũraga ndĩũragia ai wendo rĩinyatĩ tonyaga mũndũ mũgima akana ta gakenge wendo no ũtũme nginya mũthamaki aite maithori aingĩ managera nange no nĩ ũndũ wa kiugo wendo aingĩ managera nange no nĩ ũndũ wa kiugo wendo kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrindi wendo ũyũ ũtũmaga ngoro yakwa ĩhũthe ta ya kana ngoro gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndure ndĩ mũiya na nokĩo ngwĩraga kaingĩ atĩ ũkarigio ũrĩ wakwo tigana na andũ maragie mwendo karigio ũrĩ wakwa. Sema ni hivyo. Ũguo ũguo. Hata deski ya juu anasema eish, Nikiang, unataka alale aachie nani hii mwago? Ni wakaithio ni Simon Mwagi. Ndageithĩka Mambo mũno. iko sawa, very nice. Thank you very much. Na arĩa mũrashare video, Ngai amwende. Mũno mũno. Ate umesalimiwa na Saimo kutoka Lee, kutoka kwa Lee. Kutoka kwa Lee. Eh, unamjua? Oh, ndageithĩka Simon. Oh, huyo Twathomaga anasema- nake. Eh. Mm. Ke, kubaro kana kia bivo. Wajua nyinyi ni wa CPCC. Ha, ha, ha. Ha. Eh. Twarĩ form 6 eh? Mwathomaga kwa Lee, kwa Lee nĩ cukuru. Ĩhĩ, Ĩyo. nĩ itũũra rĩtagwo ũguo. Ehe. Rĩna Rĩa harĩa kũ? engineer. Oh. Ĩĩ, Aya, hetagwo mũndũ ũyũ umĩte waru-inĩ? hetagwo kwa Lee. Ĩni. Kũrĩa heho-inĩ. Ya, ũyũ nĩ wĩra wa waru ũrona. Wĩra ũyũ wĩ mbere yaku rĩ. Nĩ ũgũcokeria waru ngatho. Waciarĩirwo mũciĩ wa ito kana gwitũ twarĩ athĩni no macio matia kĩgiri ndie ngoro citũ ciendane ndũraga nyũrũragia atĩ njethe wa kĩrathi gĩakwo no wendo wa ma ndũtambũ kagotonga kana thĩni gotonga kana thĩni kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ wendo wĩotũmaga ngoro yakwa ĩuthe ta ya kana korwo gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndure ndĩ mwĩhia na nokĩo ngwĩraga kaingĩ kari ũrĩ wakwa tigana na andũ maragie mwendo kari ũrĩ wakwa. No menye cikĩhanda wega thaa thita nĩ ũgũtũhe thimo. Niĩ rĩu ĩĩ we ũguo waru-inĩ wa kuma kũrĩa waru-inĩ rĩ kana tũheo kũrĩa mwena wa Facebook live. Facebook live tũhei thimo ya kũheana thaa thita tondũ ũyũ twamwĩtĩkĩria gũtũheo ĩmwe kĩrĩ kĩo nĩkĩo kĩigaga hiyo tu. Oi. Niĩ ndĩgukaguo. Tũhei thimo ya kũheana thaa thita. Franco wa Thiaga Tash. ũguo ndathiĩ ndathiĩ nĩkĩo ĩyo nĩ kĩigaga. thimo o nĩkĩo kĩigaga ona ĩyo no thimo nĩyo mwathomire form five. Waciarĩirwo mũciĩ waitũ kana gwitũ twarĩ athĩni no macio matiakĩgiri ndie ngoro citũ ciendane tũraga nyũrũragia atĩ njethe wa kĩrathi gĩakwa no wendo wa mandũ tambu na gotonga kana ũthĩni no wendo wa mandũ tambu na gotonga kana ũthĩni kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ wendo wĩotũmaga ngoro yakwa ĩuthe ta ya kana korwo gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndure ndĩ mwĩhia na nokĩo ngwĩraga kaingĩ atĩ ũkari ũrĩ wakwa tigana na andũ maragie mwendo kari ũrĩ wakwa. Rĩu ũguo nĩguo wĩganithagia wathiĩ handũ ũrarora mũndũ ũguo ũkamwĩra ngũgĩka atĩa. Na no twetereire thimo kuma kũrĩa mwena wa Facebook live tũhei thimo ĩrĩa tũkũheana mũthenya wa ũmũthĩ wona cianda wega thaa thita na Prince wa Laikipia amefika. Ah, karibu. Rũu ruma rwa Kajei. Ĩĩ. Na no tũrĩkie ina ingĩ na ingĩ ingĩ nyingĩ ũguo na nĩ kwenda ũhutie ũ Kariũki ĩĩ wa Kĩarũ Kĩarũ tara. Ngũkũririkana mwendo ndoima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcothĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendo ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Na nĩkĩo ngwĩciria ona thimo yoka ĩhana ũguo ya kũraya arauga maĩ me kũraihu rĩ matinyotoraga nyota. Nĩndĩratwarana na rwĩmbo rũu ũraina Ĩĩ kabisa nĩguo ziko pamoja ciratwarana ta kĩ? cirakamukamu hamwe Nĩ roho. Ĩĩ. Korwo nĩ mathagu makwa wanyona ndica-inĩ yaku korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Ndacoka na nyũmba mwendo njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ nani ndare ngĩaria nayo ndĩraria gũgakĩarĩ mwendo ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Wewe unafanya ya marefe na hiyo. Ĩ mwendwa ĩ ndirio ngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ĩ ndirio ngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire Mwendwa ĩ, no niĩ kwanyu ndigatiga gũka. Mwendwa ĩ, nĩ kaba njĩrwo nĩ ndaikire. Mwendwa ĩ, no niĩ kwanyu ndigatiga gũka. Mwendwa ĩ, nĩ kaba njĩrwo nĩ ndaikire. Onawe nĩ wetĩkĩra kũhika? Eh? Kamau Kaini. Yes. Ena mũndũ ũragũcogotha. Ehe, auga arauga atĩa? Thimo ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Kamau mwerũ nĩ airaga, na ũyũ nĩ mwerũ, ũrenda kuga nĩ akaira. Nĩ njũĩ harĩa arorete. O arorete kũrĩ handũ oĩ. Arenda ona he rwĩmbo rugaga ũguo. Kamau mwerũ nĩ airaga. Mũtaisa, I see you. Mwendo kengwire no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ. Kamau mwerũ nĩ airaga, ndũke ambe iga kuona wĩhotete nĩ aciari akũraherithia marĩkĩtie wĩra ũkamacokia wanu. Kũrera. Githe kuna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe. Heya. Mingi mingi menye. Mwaha. Mene ona hau no hega, tupeleke venye unataka, tumekubali. Step on Nĩ that. mwendwa ĩ wakwaria nĩ aria naremwo ikare. Mwendwa ĩ wakwaria nĩ aria naremwo ikare. Mwendwa ĩ, no niĩ kwanyu ndigatiga gũka. Ĩkũiĩ, no niĩ kwanyu ndigatiga gũka. Mwendwa ĩ, nĩ kaba njĩrwo nĩ ndaikire. Mwendwa ĩ, nĩ kaba njĩrwo nĩ ndaikire. Ah, tigana nao maragie na nĩ ũmoĩ, achana Marie. nao. Eh, no gwitũ ndũkananjĩre na gwitũ nĩ mathĩra. Ngũthomithie ngeithi. Mathĩra. Ũkageithio wakĩawa nawe ũgacokia wakia maitũ. Wakia maitũ kiũĩ. Yes. Ah, unajua? Nĩnjũĩ. Ah, ah, we, basi tuende tu. Na nĩ ũretio rwa maiti Salim. I think Salim wote umwambue uchanganye. Sawa, tũkũmix. Yes, of course. Ĩtiga kũnegena ndari ndoka ndĩ mũrĩu. Eh, nĩ gwetetera rĩu. Ĩtiga kũnegena ndari ndoka ndĩ mũrĩu nĩamundiaga kũnyua gacuba kamwe kengwĩre thĩna ũrĩa ithuĩ tũrĩ naguo gũkũ gwitũ mũciĩ mahota gũtũma ndari mũndũ athũke kĩongo. Ndari ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you. Ndari ndari igo ngakĩriganĩrwo kana ndĩmũtorie. Werwo atĩrĩrĩ, atĩ ũkue namba ĩno ũkiumagara. Ĩrĩkũ? Na rĩu ndĩrarigwo haha rĩ, gatigane na ndeto ĩyo. Tiga kũnegena ndari ndoka ndĩ mũrĩu nyamundiaga kũnyua gacuba kamwe kengwĩre thĩna ũrĩa ithuĩ tũrĩ naguo gũkũ gwitũ mũciĩ mahota gũtũma ndari mũndũ athũke kĩongo. Ndari ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you. Ndari ndari igo ngakĩriganĩrwo kana ndĩmũtorie. Andũ gakĩrĩagwo ningĩ mũno ĩ. We, thimũ ciumire kũndũ guothe atĩ ndũkanairĩre karagita hunyũ. One. Iji na manyuenda nĩ mĩthome. Ah, rĩu ritho ndikwenda. Tigana nayo hau. Rĩu ritho ũranjikia na rĩu ritho. Nĩ message. Nĩ rĩmwe maitho nĩ maragia gũkĩra kanua. Tigana nayo. Ĩ. Ningĩ njamba ti keri. Ja, hau naho hau nĩ wamenya. Yes, na harĩ mũndũ ũretia rwa John D Mũtigairĩ moja. Unazishika zote? Ndĩracinyita. Eh, mũndũ Ndĩracinyita. ũgwĩtwo Gĩtanga Kariũki wa Ndegwa ikare o kũu outside where you belong. Ndũkamake, ndaigua wega biũ. Nĩ ndĩramenya ũguo, nĩ njũĩ ndũgatua ndimũĩ. Thaa 6 hetũkĩtie ndagĩka 1 nĩ mĩtambo-inĩ ya Rofem 99.9. Mũikari wa mũtĩ-inĩ wũi Eh, nĩoĩ Thamweri agakĩ tiga Ũringĩrĩta kĩ? Tigana na maragie, niende pura pate yaku, we wanjarĩire Wanjiku, iwe wanjarĩire Wangari. Etagwo Wangari. Of course. Of course. Peter Boro West, mnasema namna gani na ngeithi nyingĩ kuma Karatina? Aha. Mrs Mugweru, nyina wako, nyina wa Bura, nĩ aragũthikĩrĩria na nĩaigua ngeithi nĩ ũĩ. Thank you. Werwo wageithio wakia wa Wakia maitũ. Wakia maitũ. Ĩni. Good one. Shati yakwa kũnyoroka ĩ, nĩ wĩra waku we baby, na kĩratũ gĩakwa gũcaina andũ magagũtambũra. Oh, tigana na magie ĩ, niende pura pate yaku ĩ, we wanjarĩire Wanji. Ateke todoneke ndani ya mitambo ya RFM 99.9. Sweet, ũngiuga ngathi kwa chuma wĩkĩre iyo ndawa ya mbĩa, maitũ matingĩgitĩra niĩ mami angĩkaigua na ng'ano. Oh, tigana nao magie, niende pura pate yaku ĩ, we wanjarĩire Wangari. Hata headmaster kutoka pale karibu na kwenyu, kutoka Nyahururu, ako in the house. Ako Festus. Etagwo Festus. Ira. Oh, ah, kumbe huyo unamjua, huyo ni wenyu. Nawajua wote. Ndio naona. Nawajua wote. Na kũguo gũkũ ũguo ũyũ ndũmũĩ tondũ ũyũ nĩ wa kĩnyogori. Ũrĩkũ? Etagwo Mĩrĩ wa Mbũi kana wa Mbũi wa kĩnyogori. Ũya. Atĩ mwathomaga nake high school. Ũya. Arĩ thutha wakwa kĩrathi kĩmwe. Mũndũ ai, nĩ wapi utatembea wewe? Niĩ gũtirĩ handũ itorũrĩte kĩrĩa ĩno yothe. Mĩrĩ wa Mbũi e cukuru ahanaga atĩa? Ainagĩra tũirĩtu o ũũ ama alikuwa shy? Amekusalimia sana. Ndageithĩka mũno. Ona Dorcas wa Ngũirĩ Aha. asema inza inza. Ũngĩenda Inza. Menane na ciana no gũcira ti niĩ ndandi thikũ igĩrĩ rũciũ rũgakĩa manyone anambĩrĩra. Tigana nao maragie, niende pura pate yaku ĩ, we wanjarĩire Wanjiku. Tigana nao maragie, niende pura pate yaku ĩ, we wanjarĩire Wanjiku. Eh, eh, eh. Kamau Kairi is in the building. Thaa 6 kaituke ndagĩka 5 mĩtambo-inĩ ya RFM 99.9. Na harĩ mũndũ ũrauga atĩ kĩarie etagwo Ken wa keyboard. Ĩĩ. Onawe ũkũmũria ũguo eh. Ndamũmenya ona. No nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũma etie rũ ndaigĩtwo nĩ njuga mami mũka wa kĩarie koningicaga rĩmwe na kĩarie kĩmĩkicio tu gwakoria nĩ kĩarie na niĩ na mang'ũrĩka, no ti kĩo no nĩ nĩkĩo. Wĩna kĩoko tondũ harĩ mũndũ ugire wĩna mũtwe mwega. Ũranjambia ũĩ no gathũkĩria rĩtwa nĩguo ng'ano wairimũ ngugano Ngai wama ta ithaa kũiye ngũganithie we kiugo rĩagĩre ta kothi wĩra kĩrĩa Ngai athimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩkĩruma ĩ ũranjambia ũĩ no gathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wairimũ ngugano Ngai wama. Rĩu haha nĩ wa Wangarĩ wa Mũgwerũ ngugano Ngai woma from Monrovia Street, mwena wa Nairobi, Saimo 680. Thank you. Kwĩ rũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ndũrũ indũrũme thĩnjwo ageni moka mendire ngũkũ koguo ũranyenjera nĩwe ũkũgũa. Ĩũranjambia nogathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo awankari ngugano ngai woma. Na zinaingiana, iko sawa. Alright, ndani ya RFM karaoke lazima zikute at least mbili. Aha. Yes. Angĩkorwo ndaraga kanua gaku Oi. Kuma mũthĩ gakie nja ĩraga andũ ũrĩa wanandeithia ndeithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ ĩũranjambia ũĩ nogathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo awankari ngugano ngai wama. Eh, eh, eh. Andũ a perepepe tumia nilale nje. Korwo ndaraga kanua gaku kuma mũthĩ tumia ndarage nja twĩanago ũrĩa wanandeithia ndeithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ ĩũranjambia nogathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo agari ngugano ngai woma. Iwetwire atĩa Kamau Kabũgũgi ũkwĩkengetage kĩrekia itumbĩ mũthuri nĩ gũturania maũndũ mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ ciaku nĩ irigĩte gũganwa twehererie njono ici. Mũndũ aretwo mũthuri no mĩaka mĩtugo nĩ wageithio nĩ harĩ ndereba na konda wa Maralal Safaris wa Tanzania. Asante sana. Twagĩka mũno. Fura nĩ wageithio nĩ Mũtahi Sam. Na kuna moja anasema moja ya Wasubu. Ya sugu tũgũthi tũthakĩte request icio ciothe. Ciothe. Ĩĩ. Utazijua zote. Nĩndamire gũcera Bombalulu Mombasa ngĩcemania na mwanake wetagwo Amisi kĩrũgamo ngwĩra ndũngĩmwĩtigithia wũi eciretie atĩ ndĩ kairĩtu kamũithĩramu eciretie atĩ ndĩ kairĩtu kamũithĩramu. Kamau. Amisi ndirĩ kairĩtu kamũithĩramu Amisi ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ njũĩ wendo no nĩ thakame itũ ciaiguana we Amisi na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩaka. Zikia gita, zikia murori na mwagoyo wothe ni ndani ya RFM 99.9. Amisi ang'eng'etwĩka ũteithio wakwa Mombasa tarĩ thau ĩgunagwo ndĩrĩa ĩ njĩra-inĩ ĩgacoka Mombasa no nginya ngamũcari njokia guoko Amisi nĩ mũndũ wa bata njokia guoko Amisi nĩ mũndũ wa bata Amisi ndirĩ kairĩtu kamũithĩramu Amisi ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ njũĩ wendo no nĩ thakame citũ ciaiguana we Amisi na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩaka. Wĩnama wendo ndũrĩ nginya kĩrathi. Wendo ndũrĩ kĩrathi. Ĩ mbia. Ndũmakaga mĩaka ndũmakaga mbia. Ĩ. Kĩrĩa gĩothe Nĩ mũhĩrĩga. Ona mũhĩrĩga. Aya. Ĩni. Aina is a wendo is a love love. Eh, andũ mendane, watu wapendane. Kamau amesema watu wapendane. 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 Wendo nĩ rĩathani. Nĩ rĩathani nĩ ma. Na ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai. Aya. Ĩ mũndũ angĩkorwo nĩ akũringĩrĩria wendo? Eh, Kwa tunasemanga yule anakupenda hapendi, humpendi, yule unayempenda hakupendeki. Hii dunia imeharagana. Kwĩragwo atĩrĩ Eh, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ eh, mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai eh. nĩ amu Ngai nĩ wendo. Nĩ amu Ngai nĩ wendo. Hegũkinya ihinda ta rĩu rĩ Eh, endaga ũgaturia maru ũkoria Ngai kiugo. Ukamuuria Mwathani. Eni. Ni huyu. Ni huyu Na ama siye? anakataa mapenzi. Alafu Kama ukaini. Augatwetana na igũrũ. Akikataa kuachilia. Mwendo CS no kwĩra ũcipindi ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage nĩ rithathiĩ kandega ũnjĩraga menyage nĩ rithathiĩ kandega. Igua ona ũcio no wendo, no wendo. No wendo. Na naguo mũndũ arendwo kĩa hinya. Ti kwenda. Nĩ wendo. Ti kwenda, nĩ wendo. Kamau gatwĩtare na igũrũ. Na tũmenyane we ũCS. Achana nayo. Ah, no no ũcio. Tũkũruga No ũcio. rwĩrire. No ũcio wa mĩgweta. Ĩĩ. Tũkũmaugĩra rĩrĩ irebeta. Ĩ, Oh, yes. Tũgũthiĩ tũthiĩte ĩ ũCS no nginya inĩrwo ũCS no nginya angĩinĩrwo. Lazima. Ĩni. Who is I to refuse? Hiyo ni kizungu tupu. Thaa 6 na dakika 13 mĩtambo-inĩ ya RFM 99.9. Kamau kaini na kũi wa mũgwerũ mwago. Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndende ũtangĩmwenda atangĩmũtua ndari wa mbere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa ngiuga ndĩ ndakwendete kwendana gwitũ nawe kwarĩ mbaĩnĩti. Kwa imepitwa na wakati. Waĩmbagĩria mũnyendi ũkambata mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie kanjĩraga ndũngĩenda kũimanjinie ũrĩa tũngĩgwa na ndari korwo no tũtigane niĩ ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ waikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũi maĩ atiwina ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma. Ona rũu rĩ rwanga rũrakĩaria ũndũ ũngĩ no wendo. No wendo. Na kũregwo. Huh? Chris Liam wa Mgogo umesalimiwa. Nasema Njata uko na sawa. mweri nĩ aira awendo witũ nawe onaya andũ makorwo no ndĩũrio no iuge kũnjĩraga ndũngĩenda kũimanjinie ũrĩa tũngĩona ndari korwo no tũtigane ingakwanĩrĩra kameme-inĩ wandĩke marũa njĩra ndĩtatĩngĩka nĩgetha we ũriganĩre nĩguo hote kũiganĩra torĩa we waiganĩrire thutha wakwa ndigo kĩhikano gĩtua tũtiendaine ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahetei ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori ngakũhe ndure ciakwa nĩ nyaithatũ mũgwanja andĩke marũa mwendwa mũrang'a nĩ megũkinya. Akoke atũhe namba ya thimũ nĩyo raithi. Ĩkĩgweteka hau. Eh, hii, tupatie tu namba ya simu. Ĩkĩgweteka hau tũrĩheana tũrĩheana. Ani Jerry anaitwa kama ukaini. Macarini korwo wanyona no ũringwo nĩ tha nĩ ũrĩa ndainyarire nĩ gũgwĩciria mwendo wandiganirie ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na ti wĩra nĩwe warĩ motivĩta na ningĩ rainiboca nĩ ndiretekia atĩ Rosa nĩ waikire nĩ ndiretekia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũi maĩ atiwina nĩ ndiretekia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma. Imagine unayempenda anapenda mwingine, amewiniwa hati kwingine huko apendeki. Ah, tuweke hati ya leo. Fire fire, moto moto. Njeri kairĩtu gakokuona karore na ngo ciothe rora wone nĩ kerũtaniĩ rĩtwa rĩako kana niĩ wini hutia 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 wega tautia wĩigua ũrĩa gũtumba na ti kũrwara mwendo wa wini maĩndia nĩ gũthukathukwo nĩ wendo hutia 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 wega tautia. Thauti ya wĩigua rĩa gũtuma na tikorwara mwendwa wini maĩndia nĩgũthukathukwo nĩ wendo. Ikwaria mawini nĩngwendete ngakwenda na ti kĩa maheni nĩwe norĩcama kwĩ ũkĩ nĩkĩo kũigua ngoro ĩgĩtumba hutia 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 wega thauti ya wĩigua rĩa gũtumba na ti kũrwara mwendwa wini maĩndia nĩgũthukathukwo nĩ wendo hutia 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 wega thauti ya wĩigua rĩa gũtuma na ti kũrwara mwendwa wini maĩndia nĩgũthukathukwo nĩ wendo. Yeah! Unasikia Gita na Morori? Eh? Hiyo combination is a fire fire, a moto Thank moto you. kabisa. Hata kule pale Facebook live wanasema ndio, ndio. Rora irema cihũire mwĩrĩ nĩ kũrwo nĩ baba witũ nĩ gũtimbia ng'ombe itarĩte ninĩte anyu rũgiri-inĩ hutia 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 wega thauti ya wĩigua rĩa gũtuma na ti kũrwara mwendwa wini maĩndia nĩ gũthukathukwo nĩ wendo hutia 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 wega thauti ya wĩigua rĩa gũtuma na ti kũrwara mwendwa wini maĩndia nĩ gũthukathukwo nĩ wendo. Ati kama unaweza waselektia either ya Joyce wa mama ama Sam Kinuthia. Tutacheza. Kuna mtu anasema uko sawa kabisa, anaitwa Ann Kumahare Thank you. hapa Bakers. Na hapa Bakers mmetutupa eh, hii mwaka mmeamua aje? Eh, tiguo mũcenjeria wa Gita. Ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ no Ngai nĩ mwega nĩahete thayũ na akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra ona ndũkwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩria na takwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ngageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Mwĩrĩhĩria nĩwe mũru nĩ mandĩko mũtungatĩri. Ĩĩ nĩguo nĩguo pastor. Ondeagĩra iki nginya gwakwa nyũmba kanjĩra nyume ũrĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ ũkena mũiki ndakanjĩtigĩre kũnyandĩkĩte ngũreragĩre twana twaku ona ndũkwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩria na takwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ngageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Watu wa Kasarani wako ndani makirepresentwa ni Annie Jerry. Eh. Ikaraga ũkĩmenyaga ciana icio nĩ ciaku iure kana rĩare ciana icio nĩ ciakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ciĩtwo cia karĩmi kana cia mwĩkari kana cia kinyi. Aya. Ah. Ona ndũkwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩria na tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ngageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Ararara. Eh, gakũi ũcio ngarana rĩ ũmeheragia rĩ kuna hata kakoras Nĩ tũkũgeria especially tũgĩtũthiĩte Kenya kanaweza waondoa sana sana sana. Tũgũthiĩ tũkĩgeragia. Eh, na uririkane John D. Ehe. Ah. Sawa, uko sawa Kamau. Ah. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ matungumutho-inĩ mega nĩyo ngwatagĩra mũno mũthabarĩ nĩ mbonigani yakwa ũrĩa mũceke Na Kamau. wangũikiria nja twĩcine kindacine noreire thĩiniĩ na kwari wendo nĩ umaga kũraihu Ate. rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Hey, na harĩ mũndũ ũretha namba ya Shiro na nĩ njũĩ no ũrĩtũtwara country, si lazima? Ha, tutaguza. Lazima najua weganithie biũ. Hey, Samuel Johia Kamau ako sawa. Ate wakine is a wakini of viewers. Aha, Anataka wakini pia. Sawa, tutacheza wakini nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩũka meturo ndĩ biacara ciakwa ndoka kũmiti mwai wa Mandera ngĩkuona rĩngĩ kwĩ maitho marendana na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Aretwo nyina wa Wangari na Nyina nyina wa wao ũngĩ. Nyina wa Kamau. Nyina wa Kamau na Wangari. Eh, mambo iko sawa. Nĩ ũkũrutania ũguo. Kũgweta niĩ ndirĩ na Wega. ũ. Nĩ wega. Njũkaga ũguo. Nĩndakĩrire wĩita kuoe rũtha kana no wende tũnjoini metha yaku ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda nĩ mũthabarĩ ndaga gwĩkia nja rĩngĩ na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Na andũ arĩa othe matwĩtanagĩra, asanteni sana. Kama wa mũkũnjũro roho safi, nĩ ngatho, nĩ tuonaga wendo wanyu wa magegania. Thank you, thank you, thank you very much. Na wendo ũtũre. Mũirĩtu wa wĩtaithia nĩ ndakwendete tigane kĩ gĩaku mehemehe kĩaneneha kĩu gĩgatuĩka njanji kĩaneneha kĩu gĩgatuĩka njanji Tondũ- kĩanjũragia. Kwani unalala huku? Haya, nĩwe ũraina hau gakĩhĩ. Rĩu wenda kũnjĩta kĩĩ na njĩra ĩngĩ? Aca. Ĩĩ. Kĩrĩa ndeka nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ gũ Nĩ play kũrora. part, nĩ gũ play part. Ah, okay. Atĩ kũrora ĩhĩ atakĩrĩ handũ hana kĩo. Mũndũ Ah, akuona sana. I see. Mũirĩtu wa wĩteithie nĩ ndakwendete tigane kĩ gĩaku mehemehe kĩaneneha kĩu gĩgatuĩka njanji kĩaneneha kĩu gĩgatuĩka njanji kĩanjũragia. Kwani unalala huku? Eh, kĩanjũragia. Uko na gari? Kĩanjũragia. Mam, nataka kwenda kupupu. Hey, hey. Hata Mugwethe anaweza kuwa proud. Nimemwakilisha vilivyo. Mũirĩtu wa wĩteithie nĩ ndakwendete tigane kĩ gĩaku mehemehe kĩaneneha kĩu gĩgatuĩka njanji kĩaneneha kĩu gĩgatuĩka njanji kĩanjũragia. Kwani huna kwako? Kĩanjũragia. Kwani unalala huku? Kĩanjũragia. Iko wapi gari yako? Kĩanjũragia nalala na mamu kĩanjũragia leo tunakula mahu. Hey! Ah. Ĩ mathaa ĩrĩ uti mega ina njoi ĩyo aremwo ũite nja. Aya. Nginya ũnyue njoi ũrĩo njoi ti thubu na ndĩngĩraria mwana nginya ũnyue njoi ũrĩo njoi ti thubu na ndĩngĩrwaria mwana. Wakine ndonine tũinũke irikana twĩna ciana na tumia. Wakine ndonine tũinũke irikana twĩna ciana itwetereire. Really, that's a very beautiful song. Ndanauga njohi nĩ njũru auga. Ĩ auga ndĩngĩraria mwana. Nyua kanini. Nyua kanini. Kau gatigio ona no wĩigĩrwo. No ririkane twĩna twĩna ciana na na tumia. Mũtumia mũciĩ. Kĩrabu ngwĩre kĩraragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũtumia. Kĩrabu ngwĩre kĩraragwo nĩ mũndũ ũrĩa wũi ũtarĩ ciana. Ĩ kana mũndũ wĩrigĩtwo ũtoĩ gwake na makũraragwo andũ. Ĩ kana mũndũ wĩrigĩtwo ũtoĩ gwake na makũraragwo andũ. Ĩ wakinde ndonine tũinũke irikana twĩna ciana na tumia. Ĩ wakinde ndonine tũinũke irikana twĩna ciana itwetereire. Ndakwĩra ũracinda nginya West Pokot werwo ũthiĩ na ũthiĩ na firefighters. Gũthiĩ mũno. Umeugusha kila mahali huko. Thank Ani you. Cheri nĩ ngatho nyingĩ mũno mũthũngũ mũirũ, asante sana nĩ kũnjĩtanĩra andũ aingĩ magakinya gũkũ wendo umaga kũraya mũndũ gwĩtwo mũtahisab ũrauga ndetuwe Magi Margarita kuja kamu kamu. Ani Cheri nĩ ndakuona ũcio mũgũrũki wa gũkũ. Nĩaingĩra rwĩmbo rũu rũgwĩtĩtio nĩ Wakine. Ĩĩ. Nake Wakine, nake Wakine acokagia ũũ. Oha. Akauga atĩ ndoiga ngũnyua nyotoke ngunde ngurume nyonekana ndakoma komia ngoma. Ndaiga ngũnyua Ũmone, ũmone. nyotoke ngunde ngurume nyonekana ndakoma komia ngoma. Eh, eh. Wagĩte kinya John Kimani kuma rari. Na raguo mũthakĩre pia Waithera ũrĩ mũthaka. Waithera nĩ tũgũthaka. Ena Waithera wake handũ. Aha. Baby ũrĩ mũthaka nĩ kaba ngwĩre ma. Akĩrĩ guo. Wĩ wa mburaũni ota noti ya ngiri nĩkĩo gĩkinyũkia niĩ ngwĩrorage ndũgĩũkĩre ũkinyũkie ah. Ndũgĩũkĩre ũkinyũkie nĩkĩo gĩkinyũkia niĩ ngwĩrora. We ndahota gũkĩra rwĩmbo Naigua rũiganĩre. kĩmu ikara thĩ ikara thĩ. Ikara thĩ. Nĩndetĩkĩra. Tumekubalia hiyo maneno. Baby ũrĩ mũthaka nĩ kaba ngwĩre ma. Of course. Wĩ wa mburaũni ota noti ya ngiri Nĩma. nĩkĩo gĩkinyũkia niĩ ngwĩroragĩra naigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe nĩkĩo gĩkinyũkia niĩ ngwĩroragĩra naigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe kĩmundi ĩ gĩkĩ kĩa wendo ĩ noyo tũtũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundi ĩ woi kĩa wendo ĩ noyo tũtũmaga kĩngamate o rĩmwe. Gĩgagũcikacika na nĩ wega ngũmenyithie atĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũgago ũyũ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro wona cianda wega thaa 7 koguo Kamau we haha na ndagũtinia ona hanini. Ĩĩ. Tũthiĩ nginya thaa 7 nĩgetha tũthomerwo mohoro. Hiyo maneno si iko sawa? Iko fiti. Iko very nice. Iko fiti. Mũndũ ndeonaga nĩ kwĩrwo eragwo nĩkĩo ndamua niĩ mbĩmbi ngwĩre ma na tũcura thaka nginya ona mĩtugo. Aiya. Andũ manjũragia ndakũrutire kũ na tũcura thaka nginya ona mĩtugo andũ manjũragia ndakũrutire kũ kĩmundi ĩ gĩkĩ kĩa wendo ĩ Atĩ. nĩwe tũtũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundi ĩ woi kĩa wendo ĩ nowe tũtũmaga kĩngamate o rĩmwe. Inakushika hii ya malove love na kĩnyitaga mũndũ o rĩmwe kĩmundi. Mũndũ gwĩtĩtie Sam Kenothia. He mũndũ gwĩtĩtie Sam Kenothia Avocos na Johnny Jage. Tũgũthaka anie gaka Nyende ũmenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri. Ũnyinagia gĩcandĩ atĩa ta mwana wa ndigwa, kana tarĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie. Ah, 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 ah. Anie enjoe kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie. Mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo, rereirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Hatui kuambiwa unakaa vizuri, unaweza kaa kwangu vizuri. Oh my God. Sasa alikuwa anajivikarisha, Nasikia kufaint. unasikia kufaint. Anie nenjoe kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie. Mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo, rereirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Ĩĩ, nyambarĩra rikwerwo atĩa na mwatũkĩria kĩ Mose wapi iko ũrathamire Saika uko Nairobi siku ya leo. Anie nenjoe atĩ ũrĩ mũhoi no nĩ ngwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie, aga gũtũnyitithania kũnyua marathioni ona twakinya igũrũ akarĩio mehia makwa. Ũtige tũkĩrĩa. Ĩ, ngima. Ũthiĩ. Thiĩ. Ũtige tũkĩrĩa. Niĩ nĩngũthiĩ. Na usikubali, usikubali. Ĩ, kwenda inĩrwo rĩrĩ. Eh, Ĩ, nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũtua itua iritũ ũguo kwĩruta muoyo maica mena camo nĩtũrarigwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tondũ ona ndũno tiga suicide note nĩtũrarigwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tondũ ona ndũno tiga suicide note. Si unajua kuzichanganya, si uko sawa? Eh. Atuma atie nenjoe kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake atigani. Mami wanyu nĩ mũthomi nake nyũkwa taguo, reirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Na harĩ mwanake wa rika rĩaku ũraugire kaba kĩmama Ĩ, kana mũraugire hamwe. Ha, ha, Na harĩ mũrata witũ wĩtagwo Magi Mwana. Ĩ, kwanja njĩrire ngũgeithie mũno. Mũno mũno, na nĩ mwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha angĩkorwo no ũkorwo na ruo angĩkorwo kaseti ĩyo nĩ ũkũmeretie, no nyende mũno mũno. Ĩ, andũ aitũ arũme na mahũkũiyo marĩo kuo. Magi Mwana, salimika mama. Korwo nĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene kare njoyo mwaki nĩ tũmwete njogona kĩangĩowo matharara amu ndio kĩbiriti tũmwete njogona kĩangĩowo matharara amu ndio kĩbiriti tũmwete. Andũ arũme aitũ hau tũthiĩ nĩ sawa. Niĩ ndikũina. Nĩngũmenyaga. Ndingĩrũina ũũ. Niĩ ũndũmĩre ndagũtũma Ehe. kũrĩ Magi Mwana. Ĩĩ. Ũmwĩre oke atwĩre gathia ta icio rĩ angĩka atĩa ingĩmũthekia. Aya, nĩegũka nĩegũka niĩ andiregete. By the way, you are students Yeah. doing a beautiful job. Thank you. And also thank you nĩ kũmenta arĩa maroka thutha waku. Thank you mũno. Tugire contagious blessings. Amen. Ĩ, cigwate nginya arĩa matũrigicĩirie. Amen. Hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire mũno nawe kĩnyania na ciĩko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩ itio gekĩra rũa rwa ng'ondu Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithe kuna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩ ngĩwendete ta maco na iembe tũkũhutĩtie tũtinarũhutia mũno. Yes. Mwendo Kipindi kengwĩre no nĩ thĩna nĩ angario kama umwerũ nĩ airaga ndũkeambe tiga kuona wĩhotete nĩ aciari akũraherithia marĩkĩtie wĩra ũkamacokia wanu Kũrera. ithe kuna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko. mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na arũme nacio ciana iria gwacũe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathiĩ ũrĩagĩrwo thĩna na weterere koguo ithe kuna mũndũ nĩwoĩ nĩ inda ndeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na arũme nacio ciana iria gwacũe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathiĩ ũrĩagĩrwo thĩna na weterere ithe kuna mũndũ nĩwoĩ nĩ inda wateagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe. Ũkaĩ ũrenda gũtemana tondũ wacokera hau maita merĩ. Niĩ he mũndũ ndagweta. Ndũmĩrĩri ũrenda gũkinyia. Niĩ ndaina rĩ, ndaina nĩ ndaina he mũndũ ndatema he mũndũ ndahutia. We nĩ ũkwĩhũrithia o ũguo ũkiugaga no itherũ rwa Gathee wa Njeri atĩ na mũhiki wa Mikosi kana rũmwe rwa Kamaru na Waithera ũririkane nĩ mũthaka. Ĩĩ Waithera nĩ mũthaka ndarĩ aracong'iha. Ĩĩ no mũthaka. Kwĩ mĩario ngĩtuoka ĩcogerere ngũĩ ĩrumagĩra mũndũ na ũthori ningĩ mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagio na nduma no gacokerio o harĩa wokĩra njege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũragei maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uca indingũĩte. The devil. Wate mwera mbere ya rũi wanjũkara ng'uca indingũĩte. Saitan. Aigua wate mwera mbere ya rũi. Atĩ na namba ya Shiro woi. Ĩ namba ya Shiro tũtirĩ tũraina. Nĩ 21. Kaĩ mathaa mathiaga atĩa? Imagine mathiaga ũguo hatirĩ ũndũ. Ũragĩra mũtumia wakwa thimũ na mwendia wa ndiga na mũi nowe watũmire Shiro andige na gũthiĩ watũma kũi athiĩ na ngũkũra cege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũragei maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uca indingũĩte. The devil. Gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũira wanjũkara ng'uca indingũĩte. Saitan. Ĩ waigua wate mwera mbere ya rũi. No niĩ ndingĩthiĩ, mimi siwezi. Ndũikare, ndũikare. Ah, mimi siwezi. Mĩtambo-inĩ ya RFM 99.9 ĩtanga mũgũrũ kinya kinya. Twarĩ njumba ngĩthiĩ Mindiani ũrekiura tere andu tũkĩbunja watho wa mĩcũkĩ mũirĩtu ũmwe akĩrwo njikarĩre mũirĩtu ũmwe akĩrwo njikarĩre ndũĩ namba ya Shiro ahe nĩaheire ma nĩyorire na yorire ndagwa na nduthi ndũĩ namba ya Shiro ahe ndũĩ namba ya Shiro ahe. Nĩwakagĩtanga amekuja juu ya backup. Hau na hau ngĩtukanĩrwo ithiga njega ta iria nyendaga itĩo njega ta iria ndĩriragĩria na nĩwe ũcio nĩerwo Ngai kũhiũhĩrwo na nĩwe ũcio nĩerwo njikarĩre. Sit on me. Ndũĩ namba ya Shiro ĩrĩa heire ma nĩyorire na yorire ndagwa na nduthi ndũĩ namba ya Shiro ndũĩ namba ya Shiro. Korwo ũguo ũtakinyĩte hau hangĩ. Harĩ kũ? Nataka kusikia hapo kwa bump. Kwa bump. Aca, ona ndacenjia ndikũina. Arega hau hangĩ. Ndũngĩnjĩra nĩ mairũ cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩ ndari, ingĩkoma ũmũthĩ itamuonete, ona riũa rĩngĩinamia maitho, ona riũa rĩngĩinamia maitho. Eh, eh, eh. Ona curfew ĩngĩkinya, ririkana curfew nĩ ya thaa 4. Ĩĩ. Kĩrabu kĩrahingwo thaa 3. Enda Thaa 3. nyumba nyirani. Nĩ thaa 3. Mwendwa ingĩ nina thikũ 3 itakuonete, iguaga ta ndĩ muoe korokoro, kana nganyua cai na rũĩa rwa ng'ombe, kana nganyua cai na rũĩa rwa ng'ombe. Ũgucirie andũ a kũrĩa waru-inĩ, andũ a Nyahururu. Nĩ moke, nĩ moke. Mokire, moka moka. Nĩ moke, nĩ moke. Mike wa Panties Benjamin, thank you very much. Na itanakinya nĩ gũita maĩ ya kwanja, ũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie, nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩ ngwendete. Ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ, ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Nĩ wendo ũrĩa wĩ ngoro ũkaga ũguo. Mwenda ingĩ nina thikũ 3 itakuonete, njiguaga ta ndĩ muoe korokoro, kana nganyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe, yaniga thoni nguonaga ũgĩkua, ndoiga ngwarĩrie, njigua ndiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe, ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona, njiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe, njiganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona, ndakũhe kiugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro, ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra, na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe, njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra, na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe. Nĩ makaba kwĩyaria, mũndũ ikarage amenyete ũrĩa ũhana. Ĩni. Ũtige gũtuĩkaga ambulance. Ũkua, Ngai, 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 si ni mrembo na ndũramwĩra. Ngai, Ngai, Ngai. Hau na kaka. Ũragĩra thimũ ĩyo karenga, ndatũma irũa switi ndũcokagia, nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda, nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda, ndakũhe kiugo no ũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro, ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra, na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe, njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra, na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe. Dakika ni 15. Rĩrĩa gũikara ngĩkũmenyithagia mathaa, tondũ ndĩronire mũndũ ũria ira. KBC ĩragirio thaa tondũ mũbira ũgĩthakwo rĩ. That team played very well. Korwo nĩ ũreroreire na ndige gũkũhe icio, thiĩ na mbere. Kaba kwaria ma ndinerorera. Ĩĩ. Okay. Reke ngĩtigane nacio, nĩngamahe rĩrĩa ũtagakorwo kuo. Haya, nĩ wega, nĩ wega. Ĩĩ. Kaiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũma ũndige, kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩ nĩko gatũma ũte mũciĩ, kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩ nĩko gatũma ũte mũciĩ, ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka, ndiragũtigire nĩ kwenda ĩ nĩ mũrĩ orainirie gũtũ, ndiragũtigire nĩ kwenda ĩ nĩ mũrĩ orainirie gũtũ, ndirĩ ndaigua cira wa Ngũcirĩra Irendaigua cira wa wendo No ĩno yo nĩ ũgwetherwo njũng'wa Irendaigua cira wa wendo Ĩno yo nĩ ũgwetherwo njũng'wa Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge Twarĩrĩria tũcokanwo Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge Twarĩrĩria tũcokanwo Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge Twarĩrĩria tũcokanwo Wendia meri we ndũkarakare Andũ nĩ ũratuonire tena Wangari Ngorire mburoti tũrainũkanie Aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie Aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie Wangari ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte Ĩona gatũng'ũ nĩ mũira wakwa Ĩ nĩ amu nĩoĩ niĩ ndiaragia nake Ĩ nĩ amu nĩoĩ niĩ ndiaragia na ũngĩ Arĩ mũndũ ũrenda pere you kana ũkwenda gũkomba ndagĩka nĩ 12 and we still have to go country. Sawa. Na request zifike hapo sasa, hakuna zingine masaa. Ewo ipere kairetu gakwa kawangige Tũgatombe ure mburoko maindia Wĩtũkanĩtie matatarĩ wanyona Ndamenya ũrĩa ndanarĩmĩra wendo ndia Ndacure oya iga mbere mũnyeni Ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane Areke mabĩcĩ makwa marũgĩre ndia Ona kama ndute cia maitho maindia Ĩ tondũ wa ũguo kũragĩthiĩ rĩ ĩ nĩtũgwĩtĩtie Waithĩra ũrĩ mũthaka Waithĩra mũthaka nĩgetha tũtige nĩtwathaka request za Ehe. wote Na nĩ tũĩ tũtingĩrĩkia request Ĩĩ. nĩ nyingĩ mũno Nĩ nyingĩ mathaa mũno. namo magatũhinga mũno no tũgĩke atĩa na Kamau ndakĩrĩkĩtie gũcera gũkũ Ĩ, na nĩ njũkaga na maingĩ. nĩ okaga maita maingĩ. By the way, it's not your first time ona ti maita merĩ Ti rita rĩa mbere Ĩ, ti rĩa kerĩ ndiũkĩte rita rĩmwe Ai, ai, ai. Ndiũkĩte merĩ Na no ũgũkanga na no ngũkanga Thank you very much nĩ tondũ ti gũtwĩrĩra gũkĩrĩkia ndĩkĩtie. Ĩĩ. Aha, mwalimu Jeff yoyo Kamau alifika mapema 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 na rĩu Ate arenda Emma. gũtambũrũkĩria Waithĩra nĩguo Oh, ĩ. ũkũriganĩirwo nĩ ha. Waithĩra ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ no kerwo tũmĩtugo twaku ti twega Waithĩra ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ no kerwo tũmĩtugo twaku ti twega Nĩ Nĩ ũndũ ũndũ wa wa mũcene. wendo ĩ wendo mũrata Nĩ ũndũ wa wendo ĩ wendo mũrata Hey. Ndageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia ĩ na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Ndageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia ĩ na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Ĩ nĩ ũndũ wa wendo ĩ wendo mũra Ĩ nĩ ũndũ wa wendo ĩ wendo mũrata Ĩĩ, ndagĩka kenda ithuĩ tumĩre Mũrei wa njukũ akwaragia na mĩromo ĩno ngoro-inĩ gũtirĩ andũ akũigĩte Mũrei wa njukũ akwaragia na mĩromo ĩno ngoro-inĩ gũtirĩ andũ akũigĩte nĩ ũndũ wa ũiruĩ wao mũra nĩ ũndũ wa ũiruĩ wao mũra nĩ ũndũ wa ũiruĩ wao mũrata. Akwaragia na mĩromo ĩ, no ngoro-inĩ gũtirĩ andũ akũigĩte. Mũrehi wa njukũ akwaragia na mĩromo ĩ, no ngoro-inĩ gũtirĩ andũ akũigĩte. Nĩ ũndũ wa ũiru. Wao mũrata. Nĩ ũndũ wa ũiru. Wao mũrata. Nĩ ũndũ wa ũiru. Wao mũrata. Ĩĩ, tuhutie country Oh, ĩmwe. you want to go country? Ĩĩ, ĩmwe kana igĩrĩ. Negomenyaga lazima wasikie haukujagi hivi hivi. Whenever I chance to meet Ah, old friends on the streets, they wonder how does a man get to be this way. I've always got a smiling face, anytime and any place. And every time they ask me why, I just smile and say, you've got to kiss an angel good morning. And I know you think about it when you're gone. Kiss an angel good morning, and love her like a devil when you get back home. Kiss an angel good morning, and then I know you think about her when you're gone. Kiss an angel good morning, and love her like a devil when you get back home. Mwanjaga rũciũ tabara-inĩ ya kĩmũrĩ mũmenye twathi na Kamau kaini. Ĩĩ, twathi mũrĩmo kũmainĩra gĩthũngũ. Tũkainage gĩthũngũ. Wow. Where people may try to guess the secret of our happiness, but some of them never learn. It's a simple thing. The secret I'm speaking of is a woman and a man in love, and the answer is in this song I always sing. You've got to kiss an angel good morning, and then I know you think about her when you're gone. Kiss an angel good morning, and love her like a devil when you get back home. Kiss an angel good morning, and then I know you think about her when you're gone. Kiss an angel good morning, and love her like a devil when you get back home. Ay, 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 ay. I think about it when I don't want to, dream about your smiling face, and I keep trying not to love you, but I love you anyway. We should be together, together. We should be walking side by side. We should be together, together, keeping each other satisfied. Ici itithũngũthagwo mũndũ endaga gũikara thĩ ũgathikĩrĩria. Ici hacinanga mayũ mingi. Ici nĩ cia gũikara thĩ ũkainio kamũtwe tuo. Ndagũthaitha. Ah. Kamau ndĩ na kĩũria. Ũria ũri. Rĩrĩa wathiĩ ndaci rĩ, ũkaina nyĩmbo ici rĩ, wonage mũirĩtu wene na maũkĩte na mũndũ nowe aracimainĩrĩra rĩ, ndũrĩ wahũrwo? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũndũ wa mbere nyambe ngwĩre nĩ wega mũno nĩ tondũ wa kũria kĩũria kĩu. Wa kerĩ ngwĩre nĩ ngenete mũno. Okay, tũke he kĩũria. Kĩũria rĩu ũkũrĩtie atĩ by the way kũringanaga na ũrĩa ũkuoya ũndũ ũcio. Kũringana na ũrĩa ũngĩoya ũndũ Gũtarĩ kĩa ũcio. gũcimairwo. No nginya. Bũrũri ũcio ũigue. Gũcimairwo no nginya. Ũkĩmũroraga ũguo. No rĩu rĩ, henda Na wona ũkire na ũngĩ. acimairwo rĩ, na nĩwona ena mũndũ, amuonie stone face, gacoka ũgacoka rwĩmbo-inĩ. Nĩ tondũ ndũkwenda ngũĩ, na niĩ nĩ nyendete thayũ mũno. Ai, hapana. Rwa mũico rĩu tũrĩkie. Your neighbors have come. Kamau wa Njikũ kuma Gĩthogoro e thĩinĩ. Wow, karibu. Makena Emily e thĩinĩ. Thank you so much. Kuma kũrĩa mwena wa ndũnyũ njerũ rĩ, karibu na kwenyu nyumbani. MC Jimmy Wachege, wote wako ndani. I've thought about you, and I don't want to dream about your smiling face. And I keep trying not to love you, but I love you anyway. We should be together, together. We should be walking side by side. We should be together, together, keeping each other satisfied. We ugarwo mũico mũrata tiguo tikwenda gwitũ ona mũndũ ndona wĩingĩrĩte nĩ John K. Arauga me tuned, they love what you do. Mena mũndũ ũgwĩtwo millionaire na millionaire to ndanamuona handũ rĩ na ikagio mabeca ũũ rĩ. Ĩ, nĩ ndagĩtũikĩrie mamirioni. Mhesh millionaire. Muhesh millionaire, eh, hata Ena. sisi tuangalie. Na Joy wake. Eh, na marauga mena akari. Yes, ma, they love what you do. Oh, thank you. Angeli onake auga amebambika sana na wewe. Uko sawa wamũkũnjũro nĩ tũkuonire, twakugeithia, twagucokeria ngatho nĩ gũtwĩtanĩra na tumesema asante, asante. Thank Asante you so much. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Tuma. mũrata. Murata, ah, rĩu ona ngũina a cappella. Murata tigwa horo. Ĩhĩ, gĩtũine rĩ, nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka. Tondũ ĩ, Tondũ gũkũ mbeca rimũ woicia taũni. Ĩhĩ, no rĩu rĩ, tondũ nĩ kuga tũrauga ũhoro ĩ, nyenda nganjia na njĩra ya ũngai na ngarĩkia na njĩra ya ũngai. Of course. Ingĩheo kanya no hunjie, ingĩheo kanya no Ndona, hoithie, nĩ ndona. no ndikwenda gwĩka mau. Ĩĩ, tondũ Nguga mathaa atĩa? tokorwo nĩ mararega. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.